Minister wa arĩa maturigicĩirie Soipantuya atongoretie ũhandi wa mĩtĩ thĩinĩ wa kambĩ ya GSU Ruiru kaunti ya Kiambu, akiuga thirikari nĩ ĩhotorete gũkinyanĩria tabarĩra ya kũhanda mĩtĩ bilioni 15 ihinda-inĩ rĩa mĩaka 10 yũkĩte, na muoroto wa kũhũrana na ũgarũrũku wa rĩera ta wagi wa mbura na gũcokereria riri wa bũrũri. It's a matter of life and death. Mambo ya kuhifadhi mazingira, it's not a CSR. It is not a pastime. It is a matter of life and death. And I think it's important that we are all on the same page. Thirikari ĩrorereirie kĩoneki gĩkĩ mĩciĩ-inĩ kũrĩ andũ arĩa mena mĩgũnda, kũrĩa Minister Tuya orĩtie Kenya merutanĩrie kũhanda mĩtĩ mĩgũnda-inĩ yao. If you plant only 100 trees in a year, tunafikisha hiyo 15 billion. If you do 100 kwako nyumbani, sasa sio kwa chiefs camp kwako. Ukifanya 100, we will reach the 15 billion. Ihinda-inĩ rĩu, Minister nĩarutĩte mũkana mũrũrũ kũrĩ arĩa megwatĩire na magaka mĩtitũ-inĩ ĩtiganĩte ya thirikari, akiuga ica ikuhĩ arĩa matagũkorwo mathamĩte nĩ makũrutĩrwo kĩa hinya na ciikaro ciao imomorerwo. I just want to really emphasize to Kenyans that our forests are out of bounds, and we are going to be very, very stern in terms of ensuring that we are at the same level of valuing our environment and our ecosystem. We are doing operations across the country. Any person who has decided to establish a home in the forest, your time is up. Maya mothe matanyĩtwo gũtigĩrĩra bũrũri nĩ wehitha kĩruru-inĩ kĩa ũgemu wa mĩtĩ mĩaka-inĩ yũkĩte. Wanjirũ Meta, Inooro TV, kambĩ ya GSU Ruiru, kaunti ya Kiambu.